Itũũra-inĩ rĩa Lavington, Nairobi, mũciĩ kwa Lucy Wambui, turacemania na andũ a bamĩrĩ yake na arata ake maiyĩrwo nĩ kĩeha makĩmũcakaya thutha wa gĩkuũ gĩake o rĩrĩa atararĩ handũ. Bamĩrĩ ya Wambui yugĩte gĩtũmi kĩa gĩkuũ gĩake nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki wa marĩgĩtarĩ thibitarĩ-inĩ wa Body by Design, kuona ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Wambui wonanĩtie gĩkuũ gĩake kĩaumanire na gũthecwo cindano ĩgĩthiĩ nginya mara-inĩ make rĩrĩa athĩnjagwo nĩgetha gũcenjia mũmbĩro wa mwĩrĩ wake na mara make magĩtumũka. Wakati ya mwisho wakamwambia aende nyumbani akaponea nyumbani. Akamuuliza, naenda kuponea nyumbani na niko weak, niko sick, pasi natoka huku, damu inatoka kwa mdomo, inatoka kwa mapua, how can I go home and survive? Akampangula akasema aende hivyo. Joe Mũrage ũrĩa nĩ mũrata wa bamĩrĩ ĩno na oho wakiri augĩte thibitarĩ ũrĩ na ciũria cia gũcokia kuona ndwamenyithirie bamĩrĩ ya Lucy ũkĩmũtwara thibitarĩ-inĩ ũngĩ kũrĩa wamũtwarire ehĩrwo. Na andũ aya tondũ nĩo maratũmire mwendwa witũ akue, onao no mũhaka aitha matwarwo mbere igoti-inĩ. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ thirikari, thibitarĩ wa Body by Design ti thibitarĩ mwĩtũkie kũrigita kana gũthĩnja mũrwaru, kuona wandĩkithĩtio ta ceceni ya kũheana motaro. Matata maitũ tũkũmatwara bodi ya madagĩtarĩ Kenya, bodi ĩtagwo KMPDC, that is the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council. Maikare thĩ na mete thibitarĩ ĩrĩa yarutire wĩra ũyũ, ĩrore documents ciao ciothe na ithuĩ na matata maitũ nĩguo yone mũndũ ũrĩa agĩrĩire gũtwarwo mbere kana gũcirithio. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩroria thirikari kũmateithĩrĩria kuona kĩhoto na oho nĩgetha gũtigĩrĩra angĩ matigũte mĩoyo yao kumana na kwaga ũigĩrĩrĩki wa marĩgĩtarĩ na mathibitarĩ. Mageria maitũ ma kwaranĩria na thibitarĩ ũyũ nĩ maringĩte ihiga, no ĩndĩ bamĩrĩ ya Lucy Wambui nĩ ĩhĩtĩte gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwana wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mwena wa Lavington, Nairobi, njĩtagwo Nduta wa Buthia.